Mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, aciari arutwo na arutani no gũkũngũiya ũhotani wa arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka-inĩ ũyũ. Aingĩ a arĩa mahotanĩte maragathĩrĩrio nĩ arutani ona aciari gũkorwo makĩonania mĩgendere mĩega ona kĩo mathomo-inĩ mao. Ngĩriganĩrwo nĩ aciari nĩ ũndũ wa the support maratũheire tũkahota gũkinya hau tũkinyĩte. Ndamũgoca Ngai tondũ wa marks icu na nĩ kũgiginyana ona arimũ makwa nĩ mandomithĩtie mũno ndĩronire ti wega kũmagũithia ona aciari makwa nĩ ndĩrauga nĩ thengiũ na arĩa mothe mahete support. Kũringana na ministry ya gĩthomo, mwambĩrĩrio wa mweri wa Dithemba nĩ gũgakorwo kũmenyekanĩte thukuru iria arutwo metĩtwo. Ũndũ ũrĩa arutwo aya metereire na kinyi makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ makuonerwo mweke mathukuru-inĩ marĩa matũire merirĩirie gũthiĩ. Ndendaga kũthiĩ Kagumo High, nĩyo cukuru ĩrĩa ndĩrerirĩria, tondũ arĩa maumĩte kũu nĩ nyonete makĩgĩa marks njega na makatuĩka kĩrĩa marenda gũtuĩka maneneha. Kĩoguo ona ndathiĩ kũu no ngũthiĩ na mbere gũthoma na kĩo. Gũthiĩ Alliance Boys na ngenda gũtuĩka chemical engineer. Every child is going to go to high school. Can you imagine 1.08 million children? Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũkũngũĩri wa arutwo arĩa mekĩte wega, aingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ arutwo arĩa mataneka wega, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mone tarĩ mahĩtia mekĩte na ta matarĩ bata. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte aciari kũhinyĩrĩrio monie arutwo aya wendo ta ciana iria ingĩ na mamahe mwĩhoko wa mũtũrĩre mwega ũrĩa ũrĩ mbere yao. This is not the end. Thukuru iria magwĩtwo marute meke bidii nĩguo no matongorie koguo matigakue ngoro. Na ndũgathinĩkanie mwana waku nĩ tondũ ihinda rĩrĩ tũrabatara gũcokanĩrĩria ciana citũ, marks icio aragĩire kwĩna maũndũ maingĩ angĩka nacio. Aciari no marorio mahũthĩre ihinda rĩrĩ arutwo marĩ mũciĩ na kũgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria nĩguo mahote kũmenya mathĩna marĩa ciana ici ingĩkorwo ikĩgerera. Ũndũ ũyũ nĩ kũrigĩrĩria maũndũ moru marĩa ciana ici ingĩingĩrania namo rĩrĩa mathĩna maya mehĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.